Gwatinda mirurungano ya arimi macani ituiga-ini ria Kimunye kaunti-ini ya Kirinyaga, arimi magiteta ni marĩhi ma thĩ ma bonathi mũgarũ na matanya mao. Mururungano uyu ukite thutha wa uria utafanitio ni itinga ria Thumaita kaunti-ini oro iyo na matinga ma Matara, Kuri, Darugo, Theta na Gachege kaunti-ini ya Kiambu, undu umwe na itinga ria Githabo kaunti-ini ya Murang'a. Munungari ne akia mahetwo ne ithuire akitwerorera ku riu turauga gutire gutwe cai tutabeto mbeca iria twereirwo. Uthuthuria uria utafanitio ni ceceni ya Kameme wigie bonathi iria irihitwo ni mamwe ma matinga kaunti-ini cia Murang'a, Kiambu na Kirinyaga wonanitie ati matinga maria marikitie kwanirira bonathi mari gatagati ga ciringi 46 na ciringi 62 ona gutuika kuri na ngurani nene yumiritie gatagati ka bonathi ya matinga mamwe maria mari icigo-ini icio na gutiga kiuria kia niki kiraria kingi uteti-ini uyu wa bonathi. The issue ya murimi tha ici ni difference iria arona magia between andu me environment imwe zone imwe hatari anything ingituma ati wigue ati mwena uyu nweka. Mieri iri mithiru ni ndatangathire ngiuga ni ndirerwo ni andu aria mendagia macani kuria Mombatha ati kuri na jamu ya macani kilo milioni 100 matari mendie, na ngitangatha ngiuga ndina guoya angikorwo macani maya ti mendie ri bonathi ikoimaku. Magika kambeni cia gwetha iturwa cia kurugamirira matinga maya, arugamiriri ngurani ni maheanite kiraniro kia bonathi ya ciringi 60 na riu arugamiriri matinga maria matakinyitie gikiro kiu maronekana tario mari kuira mburi ta thandeto-ini ino. Thwe ni twereirwo wega biu ati riria bonathi igakinya 60 no muthenya wa muthe turabeo 50. Obvious no ginya murimi uria kiuria no ginya ende kumenya anja na the difference iria imekaga thiini wa uhoro wa macani ni cost of production, na cost of production ikorwo ikimanagwo ni directors gutigirira ati mbeca iria irahuthika thiini wa guthondeka kilo imwe ya macani itirahuthika na njira njuru. Okorwo eno ti siasa ri ya gutigirira Rigathi wa Gachagua nionekana ta atarutaga wira ri no waikarire thoko ya macani Mombatha kahinda ka mieri 5. No niguo kuhoreria urugari wa arimi, mamwe ma matinga maria mararikitie kwanirira bonathi riu ni mongereire arimi. Muhiano ari ni Gachege kuria arimi riu mongereirwo ciringi 4 riu makirihwo na ciringi 50 na kuo itinga-ini ria Matara gwatinda githagathago thutha wa arimi kurega nyongerera ya ciringi 4 na riu ni kurikanite ona matinga ni gukomba marakomba niguo mongerere arimi na murigo wa kuriha thiri uyu ugatindikwo nginyagia bonathi-ini ya mwaka ukite riria arimi makarengwo. Pamuthurire na wendi tukiumira thuraku nigetha nyo muthimo twethere mbia mugitwerera mbia ni mugutuma 60 kairathire ku exchange ya ndora mwaka muthiru na kinyagia mwaka uyu ikoretwo iri iguru, koguo tura expect riri mbeca cia bonus cia mwaka uyu ikoro injaga gukira miaka iringi yonde. Kuri ona kiuria kingi kireyumiria gia kana ngurani ya marihi ma bonathi raumana na ngurani ya wagiriru wa macani maria maragethwo icigo-ini itiganite, ona gutuika uyu ni undu ureganitwo naguo gukirikana icigo ici ciothe ciri na macani mari na wagiriru hanaine. Quality we koro rimwe wa Kiambu, wa Murang'a, wa Nyeri quality koragwo rimwe, koguo difference ya issue ya quality ndiagiriire gukorwo igithie na margin teo. Thogora wa macani njitikitie ni thogora ungirari mwega korwo gutirari na siasa cia kuhuthania. No ningi kuri ona gwicurania kuingi gwa kana uteti wa kirima uria thiururukiirie munini wa president Rigathi Gachagua no ukorwo ukihuthika kwa burura arimi. na tondu riri ni rita ria mbere maturutira reti kuma twa mathura miaka 3 mego tukinyia ku kuri andu matatokomaga toro magicora uria megutigirira wira wothe waheirwo Gachagua ni watharara. So far ndigiamba gu claim the politics iria place ya differences ya president na deputy ndirona igithaka uhoro-ini uyu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.